Scott ni kuri mundu unyitaga kangoto ria kaguruka ni kuri mundu unyitaga mbeca akahorera ro wiki ro uguo afangaga riu rira we ugubanga na rua wibange thiini wa paybill number niyo 939290 account name nyandikira Ndemu Wakei we kingoto ria giaku wanyita we horera ro uguo maundu maria urabangite gwika wike uma implement okorenda kuiga biacara okorenda kugura kaburoti wiki oro kahora akorenda kurikia kamwako gaku urikie oro kahora tondu kundu guku ni uriuga kwi Ngai. Thank you so much nyambe nyita ugeni eroreri a Kameme TV muthegi wa ruriri asanteni sana, God bless you so much. Tondu wa kuruga station ire ingi ciothe ugaikara thiini wa station ya Kameme TV na wewe thiini wa Kameme FM asante sana. Ngai witu arakurathima na agwike wega ni tondu wa gucagura tabarira ya Njanjo ikoro niyo irakwambiriria muthenya wa Saturday na twathoma thiini wa Jeremia 29 verse 11 roiga atiri ni gukorwo ni oni nyiki no ni njui meciria maria ngwiciragia meciria ma thayu na ti mauru ni tondu andu aingi no magwiciria meciria matari ma thayu meciria ma uru ma gukumomora uria ungicamba ununge meciria ma uria we ugathina meciria ma uria ciana ciaku itagateithika uria ciana ciaku igaguruka ciaga guguteithia na ciaga gugiteithia no Ngai agwiciragia meciria mega na meciria ma thayu. Karibu sana na Ngai ucio umutue murata waku wa gitege yaku kia mbere utanamba kwina andu aria angi mathina maku kamba ukamenyithia Ngai katigo kamso. All right, thank you so very much ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na njuge karibu sana. Messages yanyu ni nguthi cithomaga na ndorerwo ino ya 20014A9 hanini no Ngai ni agututeithia tungigaka tukirikia tabarira. Asante sana mundu gwitwo Jomodia ni ndona message yaku na ungeithiria mheshimiwa King'ara wa kuria Roiro umwire ni arutaga wira mwega. Gathanju John Njoroge uroiga wewe very asante sana. Na riu ndagika ici ndirenda gugubanga oro riu thiini wa Kamuthe Housing Cooperative Society Limited aria mekoretwo mekuo kwa ihinda ria miaka 58. Just imagine 58 years Kamuthe Housing mekuo na ritariri ni maraheana title deeds cia Buffalo City mucio wa Thika na no nyende o ihinda riri ni tondu ni maraheana discount cia migunda yothe na uririkane kuria mena mugunda wa 50 by 100 iria marendia na ciringi girimagana keda ma mirongo itano na ni handu hakuhi muno ha ni kilomita 7 kuma Thika Nairobi highway na kwina mai na thitima na ici ni fully serviced kwina mai na thitima data we uhure thimu ino ni 0101 674229 0101 674229 mwaniri na Kamuthe Housing Cooperative Society Limited na agikorwo ndure wagira title deed cia Buffalo City ogire narwa. All right, asante sana mundu urajira demo geithirie mutumia wake witagwo Jacqueline Wahito na ndimwire ati tikura orire na uru no message na mienda tikura orire ndorire na uru no miethere so gwisia nderega kuinuka no akiona ambe agitume message na no wega. All right, asante sana na riu ondera gugutiga riu kamwiria twaritie na ageni akwa haha gutume thiini wa kiondo kia mbeca thiini wa paybill number niyo 939290 account name onyandikire Ndemu Wakei amount wikire igana riri rimwe tu. Aya ni maundu maku magikara makiri chonjo no uri urathi na mbere na gwikira no gumeke yaku irathi na mbere na kuongerereka. Nguririkania ati ni hari mundu urithie na kingotore ya 500,000 Kenya shillings wa mwisho fiu no ici giandu anana ni 350. Twende kazi. Aya mwena uri ongituguthie tunyitanire na ageni aitu murega uhoro wanyu mwega fiu karibuni sana guku kwa Njanjo. Asante sana na muigue muiganeire na mutikagie na wasiwasi thina uria murehire twariririe na tondu Ngai egikaro giki Ngai uria wikaga maundu maria mundu wathe tangihota gwika riu koguo mutikagie na wasiwasi mwarie mwina ucamba. Riu twambiririe na ladies first. Maito we mwega we witagwo u? Ya ndi mwega njitagwo Mary Njeri. Mary Njeri kuma ku?
kuma Mang'u no njikara Kasarani Mwiki. All right, asante sana. Tuthihe muthuri wi mwega. Ndi mwega. We witagwo u? Nditagwo Michael Kenga. Michael Kenga Kamau. Kuma mwena uriku? Tumite pande ya Makwa. No tuikara Kasarani handu hetagwo Santon. Asante sana. Santon ni ndihoe na ni itura rikurite na njira nene muno. Asanteni sana. Okay. Yeah. Agithiraga muthoni mundu agikaigua handu broti akagira. Ndio Bernard ndeithio ngirigania 50. Na ndio ndeithio ga 120. No ndio gutiari na muthoni Kasarani Mwiki gutiari. Na riu thaa ici no igua 120 thaa ici riu ndungiaria horo wa mbeca ta icio. Ta broti kuwira ima mbia cigana. Afafara ni kindu milioni 10. Ya thini ya nini milioni 6. No magura 120. Ithuĩ twakĩgũraga 15,000. Ngiri 15. Na nduka ũrĩhe na mwaka. Ũrĩhe na mwaka. Na hĩndĩ nĩ mĩaka 86. 1986. Koguo nĩkĩo njugaga hĩndĩ ĩrĩa yothe we ũgũthũkũma muthoni mwĩna Chano Njenga na ithuĩ harĩa wathiĩ wona handũ we igĩrĩra nĩ tondũ mũico-inĩ nĩ ũgakorwo ũgĩkenerera ciringi icio ciaku wonaga ta ciĩ nini muthenya wa ũmũthĩ. Tondũ muthuri na mutumia wake ũguo maikaire mutikaire Ngai nĩ amũrathimĩire. No njugaga atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga kĩ wĩthi tondũ ngiri icio 15 nĩ ũngĩacirio onawe wĩhũrĩre karũhĩ. Noguo Yeni onawe ũkĩrĩra mũmero wa kũnyua. Nĩ ndonaga igĩrĩ ngatwara ndona ithatũ ngatwara ngĩrĩkia. Karibuni sana. Rĩu nĩ harĩ mũndũ ũrĩte na niwe ũtũkire kwaria ũhoro wake na niwe tũkire gwetha na tũgetĩkia Ngai uria wonaga hitho-inĩ niwe harĩa mũndũ ũyũ wanyuarĩ no ũyũ ũrĩte. Nĩ kĩmwana gitu. Your son. My son wĩtagwo ta baba witũ. Etagwo kĩtagwo Boniface Kamau Kenga. Boniface. Kamau. Kenga. Orire 202. January 9. Mũndũ gwĩtwo Boniface rĩ akiura arĩ na ũkũrũ ta mĩaka igana? Around 19 years. Niwe warĩ wa mbere? Aca. Nĩ harĩ mũirĩtu wa mbere. Nake agacoka. Agacoka na mũirĩtu ũngĩ. Ona kona ũririkana nĩ gwĩndĩ wokĩte kĩrĩa gĩake mũirĩtu ũcio wa gatatũ. Harĩa mako. Kĩrĩa etagwo Bruce Spring. Nĩ wetĩtwo nĩ Njeri wa Muthee. Nĩ ndarĩ. Akabando. Nĩguo acio nĩ andũ aitũ acio nĩ cousins ciakwa Njeri wa Muthee na Muthee wa Kabando. Mathaa wa Kabando nĩ cousin yakwa. Nĩ ndaririkana. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Boniface rĩ 2002 nĩ arĩkĩtie thukuru high school. Form 4. Na rĩu nĩ arĩ ona gũthoma thomaga kana nĩ arĩkĩtie? No gũthoma arĩ form 4 rĩu. Arĩ form 4. Rĩu tamu ya mbere form 4. Nĩ ndamũnengerete mbeca akarĩhe. Kwarĩ mũthenya wa either Thursday kana Friday. Ndakĩrĩhire thukuru. Gwĩke Friday hwaĩ-inĩ rĩ oka nĩ mathiaga tuition thukuru tondũ athomagĩra harĩa Mwiki. Tondũ mbere athomagĩra Machakos. Ngĩmũcenjia ngĩmũrehe Mwiki. Rĩu hwaĩ-inĩ wa Friday rĩ kĩmwana kĩrĩa kĩnini gĩakwa rĩ nĩ kĩanjĩrire yarega gũka. Ngakĩnjĩra baba kama jana alikuwa na pesa mingi. Ngĩkĩmenya nĩ ile ndamũnengete agĩkete akarĩhe thukuru. Rĩu athiĩ hĩndĩ ĩyo Saturday ndokire. Akĩrega gũka rĩ tũgĩeterera kana nĩ egũgĩũka Sunday. Ndagĩũkire. Monday tũgĩthiĩ Kasarani borithi. Tũgĩkĩripoti. Ithuĩ tũkĩambire gũcaria mwana. Tũkĩmũcaria mocarĩ njera mathibitarĩ
gũtirĩ kũndũ tũkũmuona nginya ũmũthĩ ũyũ no mwaka ũcio December-inĩ rĩ he kũndũ mayanti ahikĩte mũtumia wa kũu nao maikaragwo hau Santoni kĩmwana gĩake nĩ gĩokire ũtukũ gĩkĩnjĩra baba kama nimeona kama rĩu gĩkĩguthũka ndakĩguthũka rĩ kĩmwana gĩkĩnjĩra Kamau rĩ ndamuona Habaska nĩ habathi cia Mombatha na ndamwĩta rĩ ehitha nĩ makĩoine marĩ rika rimwe rĩu gĩkiuga rĩu tondũ rĩu nĩ ndakĩmũigua nĩeka atĩrĩ koguo Kamau arĩ oho rĩu nĩwamenya rĩu Baska ona ndũngĩthiĩ kũria mũndũ tondũ ĩrarĩ stage rĩu niĩ ngĩikara tũgĩikara kĩndũ 204 he kĩmwana kĩngĩ marĩ ndũgũ twĩharĩ tũikarĩte ũguo rĩ gĩkĩnjĩra baba kama nĩndĩronire Kamau Likoni imũria Likoni agĩka atĩa Kamau nĩ nguo arendia ngĩmũria ũronire hakuona ta akĩnja ti mũru rĩu onaniĩ rĩ ngĩbanga ũrĩa ngũthiĩ ngĩthiĩ Likoni rĩu mweri ũcio rĩu wakĩrũmĩrĩire ndathiĩ ngĩmũcaria nĩ ndĩroka ngakora hena andũ ana kũu gwitũ matimũĩ tondũ Kamau aciarĩirwo gũkũ andũ ana kũu mũciĩ matimũĩ rĩu ona no kwathire kũrĩa gĩcenjia rĩtwa tondũ ndakĩrĩ na kĩbandĩ niĩ rĩ ngĩikara thikũ 3 ngĩcoka tũikarĩte ningĩ 206 rĩ ũyũ agĩthiĩ he mũtumia wa Fred watairwo na Naivasha na accident rĩu twaikaraga nao kũu Mwiki ona kau Kasarani athiĩ Macakaya rĩ agĩkorwo nĩ kĩmwana kĩngĩ akĩrwo mama Boni na Boni alikuja huyo akiulia tele mnali nake tulikuwa na yeye Mombasa na akanipeleka kwa kipanda yake Kongowea anauza nguo right agĩũka akĩnjĩra koguo na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ ũkoretwo ũkĩigua riboti ciake ngaigua riboti ekuna no wathiĩ ũkamwaga nĩ nĩ tondũ wake mũndũ ũrethwo rĩ ũtarenda kuoneka rĩ nĩ ehithaga na nĩ gwenda kũigua ũhoro wĩgiĩ ndetoro ĩyo nyina wa Kamau yes please rĩu rĩ na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ amũhete hinya na kamũhe kũmĩrĩria tondũ kũrera mwana kinya 19 years agacoka agagĩkũra no icio ingĩkĩrĩ oho icio ingĩ cio nĩ njega na no meyũmĩtie mũno all right rĩu karĩa karĩini gakwĩraga atĩ Kamari kuona pesa mingi rĩu ithĩ ti mũndũ mũgima mũndũ wĩna materu all right ona mũndũ aikaraga arathiĩ thate years no rĩu Kamau gwĩcia nĩ mũndũ ũrathiĩ o mĩaka 40 ena 40 nyina wa Kamau yes rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ kĩhĩ gĩaku rĩu kĩa irigithathi ndetiguo na nĩ mũkĩgeranĩtie ũguo kũringana ũguo ndaigua mũthĩ agĩkiuga nĩ mũgeranĩtie mũno ndetu ĩno egũtwaraga atĩa ũkirĩte oro ũguo ngirĩte oro ũguo rĩ ti ndeto thaka ahe mũciari makĩria mũno he nyina wa mwana tondũ rĩu ta hĩndĩ ĩyo twathiaga kũmwetha mocarĩ rĩ ũraimagine ũgĩthiĩ gwetha mwana waku mocarĩ ti hahũthũ tondũ andũ acio mekũingĩra megũka makwĩre atĩa we nĩ hĩndĩ ciothe mũndũ nakĩruta kiwĩciragia maũndũ marĩa moru rĩu ti kaũndũ gakorwo gekega no ningĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai rĩ ngwenda kuga nyonete guoko kwa Ngai tondũ Ngai nĩ akoretwo atũmĩrĩirie na agakorwo e mwena witũ na tũgakenera Ngai tondũ ona wa riboti icio twanaigua tukagĩa na kamuoyo actually mwanake ũcio baba wa Waroiga watwĩrire Mombasa rĩ mathomaga nake primary zimamanirwo Sambo primary ona rĩu ũguo akoragwo Mombasa etagwo Njanjo makĩte handũ haitũ na hau kĩanda no rĩu twakomunicataga nake na thimũ no hagĩkinya handũ ngĩona tatarenda ndeto icio
exactly Alright. ngĩona ndarenda ndeto icio Mũtikamake. Ndenda wambe ũkunde maĩ nĩguo rĩu tũcoke njokererie mwena ũcio ndĩmwe tũgwĩka na mbica nĩ mũgũkĩte nayo. Sorry nĩ twariganĩrwo hau methe no nĩ twĩnayo thimũ-inĩ twĩnayo thimũ no nĩ tuma nengĩ ya tũgũbangana. Alright, gũkũ nĩgwo kameme kayu ka mũingĩ no nĩ tabarĩra ya Njanjo na nĩwaigua ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Boniface Kamau Kĩnga na nĩ mwana wa Mary Njeri na Michael Kĩnga na megũkũ gwa kameme kayu ka mũingĩ na manaigua ndeto nyingĩ ũhoro wĩgiĩ mwana wao no Ngai witũ nĩ egũcoka atuĩke maũndũ mega na mbica nĩ tũgũcoka tũmĩkĩre later. Andũ a kũrĩa Kongowea kũndũ gũgwĩtwo Mombatha agĩkorwo nĩ mũĩ mwana kana mũndũ gwĩtwo Boniface Kamau Kĩnga na rĩngĩ nĩ athire agĩcenjia rĩtwa no nyende tũmwarĩrie tũmwĩre rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte nĩ atuĩkĩte mũthuri rĩu maũndũ atitindaga hau no rĩu endera gũbanga narua thaa ici thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo ndĩrakũhe 939290 account name nyandĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe paybill number 939290 account name andĩka ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku megũikara me sawa mũno tũgĩcokereria rĩu tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩ nĩ harĩ andũ megũkorwo atatũ magĩthiĩ na 350,000 Kenya shillings koguo wĩikare oro hau oro rĩu njoke 9390 asante sana rĩu ndĩra tũthiĩ mwena ũrĩa harĩ aciari aya rĩu nĩ ndoka mwena wanyu rĩu mũtikarie aya ndenda gũkũnengera kanya ithe wa Boniface warĩrie Kamau na mũndũ gwĩtwo Kamau nĩ ndenda gũkwarĩria rĩu nĩ njũĩ nĩ wonaga ta wahĩtirie nĩ gũthiĩ na mbeca cia thukuru rĩu ona thaa ici andũ nĩ manenehire ona arĩa watigĩte marĩa nini mathomire rĩu mũtũrĩre-inĩ waku onawe nĩ njũĩ nĩ ũĩ we Kamau harĩa ũranjigua mũtũrĩre-inĩ waku kĩndũ kĩrĩa aciari marenda no gũkuona nĩ tondũ mwana mũciari ndateagwo koguo agĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ no nyende gĩkorwo rĩngĩ nĩ ona wĩ ũndũ mũritũ wambe ũnjarĩrie nĩ tũkwamba twaranĩrie nawe na kau nĩ kaũndũ kanini mũno tũcoke tũrĩonana na aciari ithe wa Kamau tarĩria Kamau ũmwĩre we nĩ we ithe na wĩ gũkũ ona ndũkoragwo na ũhoro ũcio wariganĩire ta mwĩrĩ ũguo na mũtikona ũru niĩ hakwa nĩ niĩ ithe wa Kamau Boniface Kamau Kĩnga na nĩ ngũkũria o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ Kamau ũke twaranĩrie tondũ wĩ kĩmwana gĩakwa na gũtirĩ na thĩna tũkoragwo naguo we ũka tũnyitane twĩ mũciĩ ithuothe andũ arĩa ũtoĩ mamenye tondũ ona ũkĩrĩ na andũ maragwĩta aniko aingĩ nĩkĩ rĩu nĩ wega ũkĩte o harĩa ũrĩ ithuĩ tũtina ũru nawe ona woka ona ũhuana atĩa kana atĩa we wĩ mwana witũ na gũtirĩ tũngĩgũte. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Kamau tarĩria Kamau. Ngwenda gũkwamba gũkũgeithia Kamau ngũrie wĩ mwega ithuĩ tũtirĩ na ũru niĩ na thoguo no tũtirĩ na ũru na sister ciaku na kamwana karĩa kanyu watigire kanini nĩ kĩmũthuri na tũtirĩ na ũru ithuĩ tũgwethaga tũkenete twĩhokete Ngai mũthenya ũmwe nĩ ũgatumĩrĩra koguo wana wakinyĩrwo nĩ riboti ĩno Kamau ithuĩ tũtirĩ na ũru nĩ tũgwĩtĩkĩrĩte ũrĩa kũhana nĩ tũgwĩtĩkĩrĩte tondũ ũkĩrĩ witũ na nĩ ũrakĩmenya na nĩwe mwanake witũ mũkũrũ nĩ ngeragia gwĩciria nĩ wagĩire mũtumia na twana koguo nĩ ngoragwo ngwetereire atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkũgũthagũtha ngĩti watigĩte gũtarĩ ngĩti by the way no rĩu nĩ gwakĩgĩire ngĩti ngaikara njetereire nĩ ũgũkomonga ngĩti ũingĩre na twana ta twĩrĩ kana tũtatũ na mũtumia koguo nĩ tũgwetereire na njĩra ya magegania. Thank you. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa nĩandingĩra gũkwĩra Kamau rĩu mahinda nĩ mathiĩte rĩu wĩna mĩaka kĩndũ 40 ĩtiguo rĩu wĩ mũthuri rĩu rĩ kĩhĩ gĩkũrũ no ta ithe niĩ ndikuona arĩ wega ũikare na kũu baba wanyu gũkũ na mamu wanyu nĩ wega ũke mũcenjanie meciria ona mũgĩkenanĩre na ũkĩone nginya ciana cianyu cianenehire rĩu ithe na nyina wa Kamau ĩno rĩu nĩyo phase ya mbere twambĩrĩria rĩu ihinda rĩrĩa tũkũmũbatara nĩ tũkũmwĩta na rĩu wĩra nĩ twanjie na hatirĩ ona nduru tũrĩhagia mũndũ ũguo we ndũkagĩe mũndũ ũkwambĩrĩria gũkũhũrĩra thimũ konime nĩ magĩgwĩtagia mbia mau nĩ maheni rĩu ũhoro ithuĩ tũkũrĩkĩrĩria nginya rĩrĩa tũgũkũnengera mwana githĩ tiguo. Thank you so much rĩu tondũ kanamba wĩnako ũndũmĩre mbica oro rĩu wacoka na mwena ũrĩa. Thank you so much na mũngeithanie kũragwo gwĩtagwo Santon nĩ tũgũgeithania. Asante sana na inyuĩ karibu sana twakena
nä gå tugwo haya ona tå kire tene twamba kå ra tweciria nä kå rä a tå bakä te o kå u kuria gwatene ndukamake twaje gå thå na gå kå asante sana no gå tikä ra thä na twakä onana na twamå kä rwo ngai amurathime Amen. aya må ndå gwä two gä towero nyumä ra na andå ageni aya na ningä rä rä a må gå gä thiä kå rä a makwamå kä ngeithanä rie asante sana ndenda gå kå ririkania atä rå cinä rwa må thä wewe no ä bange narua na ihenya gä towero nä å kå ndehera ciangä aya å ngä ingä ra thä inä wa thimå yaku wä kä ra igana thä inä wa paybill number nä yo 939290 account name demo wa K we å gå korwo å rå gamä rä ire mweke-inä wa kwä hotanä ra 350,000 Kenya shillings cio må rä andå anana å ririkane nä harä wa må ico 400 na wa må ico 500,000 Kenya shillings gatagatä-inä thä inä wa tabarä ra nä tå gå korwo andå makä amå kä ra thä inä wa bonus ciao ta rä u ngä thoma andå maigana ona må ndå å gwä two Anthony Mwai må ndå å gwä two Margaret Nyakeru må ndå å gwä two Susan Wajiro må ndå å gwä two Christine Wamboi congratulations acio nä bonus ya 60,000 aya paybill number nä ndakå nengera 939290 account name Demo wa K alright karibuni sana na mweigue mwe harä hagä rä ire thä tiguo aya nä harä ageni akwa maingä ra oro rä u na å rä a mwene å horo nä weingä enda ikarä re gä tä kä u maitå ikarä re mwena å yå aya na nä tå thiä te oro wega na ngå ririkanie thä iniä wa chetha sita å rahå ra star 675 hash star 675 hash star 675 hash rä u å wä kä re namba ciaku cia munyaka ithathatå gatagatä kemwe nginya ithathatå harä ha amount wä kä re gatagatä ga 20 shillings nginya 1,000 shillings ciahana na ciothe å rahå rä rwo maita na 5,000 times maå ndå maku magaikara makä rä chonjo å ngä igä rä ra gä baå cio magacingiriga na maå ndå maku magaikara me chonjo ndå reke thiä mwena å rä a maitå wä mwega nä kå wega å horo må waku ti må ru wä tagwo å njä tagwo Terethia wa Njikå terethi wa njikå kuma kå kä na ngobu kwa haraka wa haraka å yå må ikaire nake nå harä we nä mwarä wa maitå etagwo å Milka Wanjiru Milka Wanjiru ä mwega nä kwega pia atä your sister nä kä kä amå rehe gå kå areho gåkå nä mwana wake orire na baba itå nä we augire atä rä rä atä ona angä gakua rä agacokia ng'ombe tondå nä we arä ithagia ä kiunä ka kå gå rå yaunä ka kå gå rå rä akiuga ona angä gakua ng'ombe ä yo yake ä cokio rä u no wainire kå gå rå kana no warä na ng'ombe icio nä mwana wa å yå rä u rä baba wanyu agä kua rä ng'ombe å yå nä å rä te mwana ũyũ wake ĩhĩ ndorĩte arĩ mũciĩ rĩu rĩ acokire kũra thutha mũtheri baba itũ ona akua no nĩ kwarĩ na mũgambo nĩ kwarĩ na mũgambo atĩ ũyũ ng'ombe nĩyo inĩka akĩrĩithia agacokia ng'ombe ũyũ ũrĩte etagwo ũũ etagwo Stephen Mwangi na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ akĩũra rĩ no kũrũa mĩaka igana nĩ tuge mwaka wa mbere wa Kibaki tũkĩmũthura rĩ nĩguo athire koguo 2002 na rĩu ũyũ warĩ na mĩaka ta igana nĩguo ndĩroria nĩ arĩ mũndũ mũgima arĩ mũgima nĩ agimarĩte nĩ mũndũ warĩ na kĩbandĩ tondũ oire kĩbandĩ na mami witũ tondũ ũyũ nĩwe ndiacokire kũmuoithĩria oro rĩu koguo Stephen Mwangi akĩũra 2002 arĩ mũndũ mũgima warĩ na gĩbandĩ gĩake rĩu rĩ orĩire kũ o kũu Kĩnangobu orĩire kũu Kĩnangobu kũndũ gwĩtagwo atĩa Karangatha alright na nginya ũmũthĩ ndarĩonekana na rĩu nĩ mwabangĩte ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ĩno ĩgacokia atĩa ithuĩ nĩ kũrigwo tũriga yarĩ neo rĩu yarĩ nengerwo baba itũ no rĩu tondũ baba itũ nĩ akuire rĩ ĩbatiĩ kũnengerwo mami itũ mamu wanyu eho mami itũ eho no nĩ mũkũrũ thaa ici ena mĩaka igana we na rĩu rĩ
mamu anyu agikiaririo ri ona okorwo gukinengerwo gacaũ ri no nyende mwĩbange tondu mugambo wikugwa nducokaga mugambo wikuma ndwikaga atia nducokaga kungihota mukuru wathiaririo no ko ringi ni gacaũ gegwethwo ri ndeto eno no turore no tumirore na angweyo mugambo wikuma nducokaga maitu rĩu ũyũ mũndũ gwĩtwo Steven Mwangi nĩ waku akaigana Ni wa mbere. arĩ wa mbere alright tũrari ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Steven Mwangi ũrĩa worĩire kũrĩa Karangatha mwena wa Kinangovu na nĩ hatigĩte hagĩa na mũgambo kuma gwĩ guka wao akoiga atĩrĩrĩ werĩ ng'ombe nĩwe wainithirie kũgũrũ na koguo rĩ ng'ombe no nginya ũgeka atĩa ũgacokia na mundu mwene gucokerio ng'ombe ri ni ambire agikua koguo ng'ombe ni akiri atia ndiacokirio maundu maya we uramona atia we urathikiriria na we uratwirorera no undu uria nie njui ni atiriri mugambo tocio wikuma na mukui agaku na mugweti mugambo ucio akakua riu ni wagiru no kuoyo no ritu muno alright riu dreda we gubanga niguo tukiuma paybill number guririkania niyo 939290 account name Ndemwake 939290 gicokereria niwe ndiroka riu gubanga tuthie mwena uria maitu riu ndi ka horo ci ni muri mweciri horo waguo gucokia ng'ombe yo nitwe mathina no maingi mwari wa nyina na Terethia riu ri we ndikana ni muri mweciri horo wa mugambo ucio nyene ndorite ndeciritie no riu nona nie munini mucio ta riu nie njerigete kuiyo mbia ciakwa January tariki 20 he ngiri igana ndatigeirio ciringi 500 wairwo no ni muthuri twamenyanite nake mukagia ndugu na tutiikarite koguo kite kwa na ti ndugu ari nayo wira wayo wa giko ari na ni mbeca yirite ngwiciria ni ta mbeca iri tondu twamenyanire nake Naroko ri ni ndakoretwo ndamwiranirie ndaguthama na ndienda kuinuka mucie kinjira ndikae kumutiga na ndari na broti yakwa ndendetie ngigura broti igiri na gukoma tu riu ndagura na gukoma tu ri ngimwira mbeca ici ciatigara gwamba gwakira mamitu tondu nyumba ya mamitu ni ndiakorire nginya ikiura biu riu no mbeca aire kuma yo mpesa kana aire kuma ku we thimu yakwa kio yakiura nayo na kibande agithie riu kuruta agithie akiruta riu ndathi ndaripoti Javini ri nderirwo ati no nyambire guthi gwa Safaricom nigetha kumenyeke kana ni uhoro wa mangithi nginya gwa Safaricom koguo ni karogona ugitwarwo mbeca ciaku ikinywa mai cigithio ndukamake riu ri na etagwo uyu muithi wa mbia etagwo Steven Mwangi na kwao kuririria ndiraiguira ni kurege kiria gitangwanyi kuria mwena wa Kiambogo na mamua wetagwo nyina Johana na ni mukurino Steven Mwangi kuma Gitangwanyi mundu gwetwo Steven Mwangi kuma Gitangwanyi wecokia mbeca cia mwari wa ithe witu ate mamua wetagwo nyina Johana niguo nyina wa Johana wecokia mbeca cia mutumia uyu ti wega koguo na ti wendo wendaga ni ngwiciria ni mbia endaga ni moitu atigire ciana ciakwa ona citirathoma nginya thaa ici ndina thina muingi muno ndukamake Ngai ni akuhingurira no hau ni tukwenda twicirie na tugwikara tukianagiria na inyu horo wigie ng'ombe iriku nyina wa Mwangi rira wariria Mwangi we wikarite hau umwire Mwangi ni mamuanye Terethia wa Njuku kuma kuria Karangatha Kinangovu kuria wathire coka na mucie ta mwire oguo Mwangi ndienda gucokera mucie ndenda mwire we ni mamuanye we gwete maritwa maku nie Terethia wa Njuku uria watigire Karangatha nyakio kuu kwa haraka Diana mbere ucio watigire kuu thiete wira Nairobi ukindigana niwe wandeithagia ndio ungenda wandeithagia ona kanini na hari uri uke ni ndienda gukuona na guku
Rĩu ũngĩneo ng'ombe nĩ mamu wanyu mami witũ. kagombe koimaga atĩa gacaũ Ici ndiũ kana tũrauma 10,000 ndiũĩ. Ndiũĩ. na ndĩreciria ũndũ wa mbere ĩyo nĩ kwamba yambe cokio no Ngai nĩ agũtũteithia we ũratũthikĩrĩria tahe mawoni maku ndĩrona message ya 2014 ndĩraingĩra no nĩ ndĩrona Facebook Man Nyari original fan page no nyandĩkĩre comment yaku no nyandĩkĩre agĩkorwo wĩna namba yakwa ũnjĩre mũtumia ũngĩona tũteithanie nake atĩa. Alright, rĩu rĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ ndĩrahoya guoko gwaku na igũrũ nyina wa Mwangi kwa ũrĩo wĩre Ngai atĩrĩrĩ akũrorere thĩna waku akũrehere Mwangi. Ndienda Ngai wondehere Mwangi nĩ ũndũ worire akĩndiga ũguo ona ndathikire gukawe na ndathikire baba gukawe ona mamawe Ngai ũmũrehe harĩa arĩ na mũkinyanĩrie wamũrehe nĩ ngacokia ngatho twĩna andũ aitũ ona bamĩrĩ ya mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina. Alright, ũndũ ũrĩa ingĩenda mwacoka mwena ũrĩa tondũ mũthoni njoera andũ aya mwacoka mwena ũrĩa no nyende mũtige namba cianyu cia thimũ hau nĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩka maũndũ matiganĩte githĩ tiguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai arohonia bamĩrĩ ĩyo yanyu na Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ we wairwo mbeca nĩ kĩmaramari kĩu tondũ ũcio ti mũndũ kĩu nĩ kĩmaramari. Alright, gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega. Mũndũ ũgũthwo Anwar wa Karĩkia roiga no wega ng'ombe ona akorwo no gacaũ in fact na Ngai nĩ agũteithia. Mũndũ gwĩtwo San Nixon Mbũrũ wa Ndũgĩre wĩ kũrĩa Kindaruma nĩ ndona message yaku na wĩ chonjo we ũkuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo wamĩigua. Haya nĩ njũĩ na mũgambo muge ndũgũkagwo na wĩ kũgwa thĩ ndwoyagĩrĩrwo no ta maĩ megũitĩka ũcio